Wachira Dixon Wachira wa Karagatha araigare mbeca ciakwa onake gati nyingi aceto nini ni ciringi 200 abore haigana no rucio rucinde ri yes ndokera igana riu ringi to nini ni tu twakwa icio nyingi ni ciaku no icio thiu gateithia andu anyu nacio ni ciakwa ni le to nini twakwa. Let me tell you, yes tareke ngwire ni kuri andu moe kuhinyiriria ri angi muno na kindu gitagwo micara ni utiga ici cia gukombanira ndu ukombanagira tondu we nacio ni ugwa niguo njugaga koguo ono ngitunyo ndo guo kunegena muno tondu ukombanagira tondu we nake we nacio utakurutithagia wira ihinda riu haumira mundu riu nake aguikia box acoka uga mukehumba imwe o ucio auga mugekatia mukehumba imwe mutwaranaga nginya gwetagwo atia nginya guku gwa kiria magoti metagwo ngaki maya macira kiria ga small something imo mutwaranaga na mundu amaka ena ngiri ciaku 200 akirete oguo ukamutwara haria Thika ciitagwo small something court small dispute undu ciitagwo ukamutwara hau ena ciringi ciaku ngiri 200 na ndakuraga guka aca no heguka jaja kamuria we na mbia cia mundu uyu ndinacio na wagita kuriha niki ni tondu ndire nacio jaji ndi kwaga wamenya na ura guikaire maundu makwa ni moru muno mahingicanite muno makiria na tombia ciake tu ndi nacio ndina mbeca cia andu angitana na riu ngugaga korona njitikirio ni heo ihinda heo time mbeca ciake ni ngwika atia ni ngukwetha ndimurihe akirio riu ri na tondu riu no nginya mbeca ici tondu ni mwakirikanirio kirihe ri urona ukwenda kuriha atia ni ngugaga atiriri jaji kone kwa hoteka mundu wakwa ri o mweri ndimunengerage 4,000 tondu nicio cingioneka we nona ugo tariguo ukwenda ni kwenda uguga mundu ni njo ni onaga mbio na mawira maingi ni njo mawira maria arutaga ona heka wira ararutite ararihwo mbeca nyingi na ararega kunjokeria ati ona ndi mutahe riu ndiratahirwo ngari yakwa tikwaga agite u ni kurega regete kundiha ukaigua jaji ngandika hau ariri againgiri timakagia iria ciimakagia nä ici rä u waciraretia aramwä akamwä riu atiriri tathikiriria nä ngå rutä wä ra waku nä ndutire rä u kä rä a gä tigarä te nä å nengere mbia ciakwa må tumia wakwa rä anjetereire thome na ciana nacio itirä ireka atä itire irarä a na nä manjetereire na rä u wacoka waiga atä rä rä njä rwo atä ndå rä kuo Jeru ate ndore kuo how now na nui kwa andu mehithaga especially na guku gwo icagini bino gwo icagini utiana kwa mawira ati macio manene na gwo tuwira tunini ukaigwa ni ciringi 400 mundu cia kurutira wira ni wasiri agwo kurai kuri ciringi 400 na tama kama mugatindania nake ha kumira ndumuonaga ukarigwa athie ku na nigo ikoroka ikorokire kula kianda ugeterera ria mbato ukamwaga mwatindania nake ne ikoroka irigo ka ukinya mathaa maria mumiraga ne ikoroka kaigwa kwira atiriri tareke ndore kamutike haria kiandai tonde ndera gatemu kangu wanyita akaharuka nyitete ki vanga agaikoroka hindi ona mbere ke ngwire mawitu ngumanetie ni hena mbere ya gukunengere aguthimeire ni kurikio rarikia riu na ni kurikio rarikia agaikoroka kahora ona no gaikoroka agikwaragiria we Jothefu ngugaga atiriri ona irigo riri warikia ri no uteme wambate nario umanengerage hau moage aya sawa seriously ucio ni mundu urora aca ucio ti mundu rathie kundu aca wanyita na nirona wega ona ndehariirie guthie akaharoroka agakinyo haria rũĩ-inĩ akauna guoko kwa motho akambata na rũĩ riu ambatete na rũĩ nĩ we ũcio nĩ areka mathabu maku haria ukurikiria gucimba kumeria ibuti areka mathabu maku wega muno na tondu mucio ucio hau ukirikia riu aria me kou no mukari wi kuo ri ni agucoka nyumba
ndugeciende gucoka nyumba egucoka nyumba nekirirwo gia kuria na acoka ere mukatiriri mwana mbeca cia njothe bundire nacio aumira we aumira ri ni reke ona ndari ndeigirire aumira mwire ndi ndironeka guku tondu atigirire nie ndaikuruka atigari ndaikuruka ndakigama na benji ino ya kahua ino ya gukwa Maina ndokira kwa mukundi ajita tamaka mokarikia nduma na kirigiriro kingi ona werire mutumia wa mwira atiriri ndathie kuria agwa ithe wa Maina ni kuo ndathie ni aranjiteire ki ni aranjiteire ibuti reke thie ndekie ande ha mbeca icio ni nguka na ki na mutu ni nguka na mutu wake ambatia irigo kambatia irigo wakireiga hau no getana wa Maina muthuri handu etikeri ukaigwa mutumia ndeka atia yetika yo ni Josefu Joseph no arekia ona ndarehe irigo ngwiritwo hau ni muthe njike atia ndehe ndatema na ndarirehe ri haha rige hau ikumbe-ini ukaigwa muthe ithe ndigereire ikurukana kuu kianda ithe mutikurukanirie nake na githe mutiuma nake kianda ukamwira ndari arambata ageikurukire na njira ndarikia nyambate na irigo ni aroka mwaikuruka nake uguo nie ndimonete ona ndirarigukana hihi kayo nake eciririe gucimba amba uhe mai oikara thi ukamba gwitia mai tamaka uriri ni araigua nginya conversation yaku na muka uriri na ndangiukira na ndethambite aingirire uguo ni undu wa ciringi 400 arithamba wathie ugakirwo gikio ngua tondu ni akionekana ikarire na thimu yake ndirathie we kota ngithio ke mathaa macio mangi kana ngithio ke muroraga na hau tauni kana no mukore na hau ona no korwe hare hore akinywa thubu no ko ni hwari riu we na githio ndukire na anything ndureciria ati no eke undu to cio ndureciria wanyita ugathio kamwaga no gacoka o gwake mutu ucio uma muthenya ucio mabiukerwo mandari aroka na thimu yake ndireka atia ndiriraingira tirahinguka mutumia cia kwira gikio no kone yaguka na ru handu hotindi ogicoka ri ndugikio murore rucio rucio murore rucio kiroko tondu na thimu yake ndirirakihinguka na ni ukumucoka ugacoka rucio rucire ni ugathie ugathie ukamukora kwa Joseph kwerwo atia utina urira kai gwagithia ta ira ndakirikia wira kai itegugwetha thiete nginya buroti na ngacoka ndeke ngwire ndi ndaikuruka na ruyo uguo ri ndaikurukire na ruyo uguo ri ndiracokire kuharuruka ngiharuruka uguo ndiratindiruka ndatindiruka thimu yakwa ereka atia iragwa mai-ini ruwi niku iragwire no ndi ndirabatire ndirathio o tauni riu ni na mbeca iria ingirakurihire ramenya ndirathondekithirie thimu no ni gukijathara kanyamu kanini tondu kuria ndatiga andu wakwa mataikarite wega tambonyita igana ri haha kuria igana andu amagana mana undu kura igana ku ndirakwira ni kuria ndoru seriously kuna watu wabaya ndatamburaga thigino yaku asa ona ni ko kaino na ndu ni meranaga kwangane no akurihire mbere ni agakuriha no kai ni arikura manuthu ugarigo mundu ucio cimbaga mugunda wake mena mukaniki bari weri ni tondu ni maregire gwika atia ngothi kumuruta wira kwao ithia ku tondu ni mutunyani ni mundu tatamburaga ndatamburaga thigino yaku na ndatamburaga thina uria wina guo ndatamburaga ati wi ku ni tondu ni wetereire kiu urarutira wira na nikio gitagwo mbeca nigetha akunengera we nayo thi ugakwamuke na tumaundu turia tukwamite na ni arega nacio ne hitha wathie wiwaga wathia koria muka wa Maina ne athie ni athie na kai we wira uria ukandutithia botiga na wira tamba undugire cai watuikire mamundu wa maheni ndukimwira getu akingira ukamwira nduri na mbia yako ni akuruta aruti yako ndakuruta mugunda wikare andu no nginya hangia cimbo gotaro na mbura iguru we
Mani ito wala kile kinothia muthenya ungi ningi okite uga ndiamurehire mbeca ciake thutha wa murehire no mwana kä ucio nonire okire ha maita maigana ria muico okire ha akinjira ni turire mu ni kuruta wira wakwa wa ithe wa Maina niguo okire icio ciugo iria augire ha akiuma mare mo ciana ndwe guko no iraciarwo guko na no mararikia thukuru ndari kou ndari kindu gitagwo respect. Yes. Tondu after all njugaga atiriri aiko ni uramenya nduri na mucara wa mundu uri akurutira wira murugamie. Yes. Mwetiga rucio tiga kuroka tiga kuroka my friend tondu ndirona ningakuhinge tondu mundu wothe akiruta mucara wira akoragwo abangire mucara ucio ngeka una naguo na ti mbeca ingiona cina kuria ire na guku andu matunyanaga aca ti ta iria cia menjago ndo cia menjago ni kocio nyingi ukona mbeca iria wina cio kabonywe kala magweterera kana wabore thimiti nigetha wone wa guitira wiki ino engi ici ciana guku ri ni tumabuti aganga gwikiire agate 800 ni agwaturiire ngo 300 anga mundu anga ni akubangiire ngo mundu anga ni arutire thumu kiugo tumawira tu na no kuona na we ni ubangiire wega biu no kera nginya mukaguo kamwira riu ndathie gwa ithe wa Maina kana ndathie gwa ithe wa Mburu ni kuo ndathie ni anjitira kawira ndimuteithie kuruta thumu tukaiguithania magana mana gacoka ngaingira underground ni rwa ciringi 400 na woka icio nguriha na kiumia rioka igana 50 abore mwikere kanya mugakuria na tibia itari asa these guys are just sadists. They do things out of malice, nothing else. Tete ne pesa atari asa pesa na cio tondu muri akire guku Nairobi ina ni amuikagia kanyamu pesa na cio tondu ne no korwe na kahua ona ng'ombe icio urona ikihatirwo na ikirutirwo thumu ucio ri yarendia iria na mbia ena pesa no ni matharau gutharau tuvia tu nini twaku tondu anga ni ciana ciao ni ciana ciao nicio heaga wira kuu 400 kumuthambiria kiugo ngagwikanga atia ndakiriha asa na ukoni ekure ni mani ekuriha no arariha na matharau moru muno ciringi 400 agakuriha na ciumia cigana igiri tondu nuthu ya ciumia icio igiri ni kwihitha araruta wira wa kwihitha tu ati woka ndukerwo kuria ri riu no munyitire riu na mukora tauni agakunegeni tondu ona ni muheani wa wira koguo ni akwenda ena inya wa gukunegeni wena mundu etagiria mbeca ta icio athuri-ini mundu etagiria mbeca kuria ararutire wira ko tarona guku ni tauni uranjitiria mbeca tauni guku ni kwarutaga wira ni thumu ri kwarutaga tauni na ndukanacokera mitugo yo no aigua Jose ndurathie wega riu na urenda cia kunywa kanuthu kana tiguo Jose kamwera ndio nuthu kari kuitha wa Maina ngona tu cia mucie muthie ngure kamutu haria mandware gwakwa tondu gutire na kindu okoro ni kamutu thie haria hake morori muregera mutu o Maina kanaguo na ni akarenga yuko yarakwe tiko yo mukari aza no kurenga thire muthenya ungi mwacemania agakora na ithe ndirakunegeria mutu wa kilo igiri muranina na muthenya umwe ona umugora gwake agaguikaria thi na agaikaria muka mwanake uyu ni athukite muno arangorire kambi ananduragire mbeca kambi no riu tanjira atiri kaitigarite mbeca cigana ndirakunegerire na ndirakugurire mutu urataraga hau wa Maina na ndirakiuga mutu urakiugire tuthie tugakiria na ciana ciakwa nani yakoheano heanagwo ni karangu ega diuma la uru agene man Koraiha imesalimika sana man Koraiha sana Shege wa Wiri mchungaji pale ariboro itagwo twandikire marwa mage
magutharia maria ma tene. Exactly. Maria ma mbere mandikitwo makaiga tunino. Ne tuguzira. Exactly. Akiwa tuandikire mangi. Yes. Yes, and it's a very beautiful story in the Bible. Yes, thĩinĩ wa book ya Esther. Thome hau igwe what really happened. No horo wa marwa maya maumĩte naku. Yes. Mari magwĩka atia. Ayahudi moragio ki. Yes. No Nairobi ri. Nairobi ngwiraga Nairobi ni kundu mundu aguo guikaraga hingo ciothe ugitigiraga atumia ri ona Nairobi ni aguo gutaranirio riu gite andu makiuga ati thĩinĩ wa mathaa 24 kwa 22 gutigira atumia just to fear women na matoheaga 23.5 au gatagati-inĩ mathaa macio ri 24 ri ikira ta nuthu ithaa Nairobi ngwetigira Nairobi because in Nairobi anything can happen. Yes. Yeah, anything can happen. Rĩu na kĩrĩa gĩgũtũma ngwĩre ũguo rĩ nĩ karũgano ndĩraheirwo ndaigua na niĩ ta kanjogotha kĩũndũ kĩho nĩ tondũ Nairobi ĩno ngwĩraga kata ĩ maũndũ na Nairobi ĩno gũtũraga ndigano njokanwo ihikanio ndigano icio andũ maikarania maũndũ mathogothanu matamenyekaga wega ũhoro wamo. Rĩu ngwĩrwo atĩrĩrĩ athuri a rika rĩrĩ ritũ rĩ one of them rĩ gũgĩte mũka ndĩranjĩrire mũndũ menda tiga ndũbataire gũtigwo ona ngĩgũtiga bataire mũcokano nĩgetha ũmũte. Rĩu gũgĩte mũka o mwaka mũhĩtũku rĩu tiga ũrathirire o ũrĩa ũngĩ wanyita na rĩu magĩtigana na ecaci rĩ ngwĩciria agĩkira akĩona rĩu agĩkĩona ĩhĩ siwezi kahibo siwezi fanya nini kahivyo siwezi kahivyo nĩ gwetha ũngĩ na no amenya andũ amena mĩaka 50 rĩ nĩ ta he kaũndũ karamanyita nowadays by the way ona ũngĩrora nĩ ta menaga stress keho ndiramenya watuĩka nĩ choice of women rĩ hey they are going below the bar maraika igũrũka maumĩte thoko maretha nja wa thoko ũgakoraga ũkona atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ wĩna mĩaka 50 rĩ ona korwo no mũtumia ũretha rĩ ndũngĩetha ũcio waguo gwetha wĩha handũ 40-inĩ na githĩ ndakĩgũkorwo he 40 37 35 akĩgwa biũ rĩ akĩgwe biũ oke 35 ũcio agwĩte biũ nĩguo ũcio ũikũrũkĩte biũ no mena kaũndũ keho ni gũkũhitha reke ngwĩre kama 20 ona ũngĩmarora nginya makĩina ndaci matiretĩkĩra andũ acio ndiramenya kĩrĩa mamekĩte marenda 25 27 ona 22 na nĩ maraikũrũka nginya 20 na mũndũ ndareka atĩa ndaramaka rĩu ũyũ nake nĩ gũgĩteremũka agetha mũndũ nĩgetha akĩreplace ũrĩa wakĩrĩ ho baira yake ya tene na nĩgwetha mũndũ ti atĩ ndegwetha agetha mũirĩtu wĩna mĩaka 23 na nĩarageria nĩakoretwo nĩamũtuĩte mũtumia reke tuge no nona difference ĩyo ena 50 rĩ na 23 rĩ ecikapu ĩyo rĩ 27 ecikapu nĩ nene 27 ecikapu nĩ nene mũno sana extreme mwena ucio nĩ east na west yes rĩu harĩa ndia aranogora rĩ na nĩmekuoya na Nairobi yũndũ Nairobi andũ nĩ maikaraga ona mwaka ũmwe o mũikaranagia kana mũkagĩa nginya kana mũtarĩ mwathiĩ kuga gĩcagi yes haya makĩoya makĩambĩrĩria gũikarania we na ũgacagaca-inĩ no rĩ makahirana nginya mahu wanyita marĩo erĩ kĩrĩ mũthuri na mũtumia hatakĩrĩ problem mũthuri agacoka akona agati wega gũikara na mũndũ ũyũ itaheanĩte report itakiugĩte nginya kwao nĩniĩ ngoragwo nake tondũ nĩagĩtuĩkire mũtumia rĩu na nĩwakĩra nĩ tũmũndũ tũthiaga gym ta Kamau atiki nĩwona tũmũndũ tũu gakinya mĩaka 50 no ndũngĩona ta gakinyĩtie tũtikũraga
Ithe na twarorwo nĩ tũroneka tũrĩ akũrũ. Acio matikoraga. Tondũ mũndũ arokaga gym. Arokaga gym. Na gũteng'era gũkũ barabara-inĩ. Rũcinĩ nĩ gũteng'era barabara-inĩ. Hwainĩ akagera kĩ? Gym. Akagera gym agatoni muscles. Ũkĩmũrora ekĩrĩte ga t-shirt rĩ. Nĩ ũrona mũndũ ũcio. Ndĩkaimbeire gũkũ moko-inĩ. No konaga ngothi yake rĩhana ta ici citũ. Yake nĩ smoother kind of. Nĩ gũgĩka atĩ gũgĩthiĩ gym. Rĩu rĩ mwana egũgĩciarwo rĩ. No anga hakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Na githĩ ti mũgakiuge. Wanyita. Nĩgetha magakiuge rĩu ona ithuĩ ona nginya mwana twĩnake nĩ twahikanirie. Na ithuĩ nĩ twahikanĩirie Nairobi. Tũikaraga ta mũthuri na mũtumia. Exactly. Harĩa Kĩhunguro. Nĩho twĩkaga atĩa? Tũikaraga kana harĩa ha Kairũ. Ithe ndũkuona? Kana harĩa Gĩkũyũ. Nĩho twĩkaga atĩa? Nĩho tũikaraga magakĩoha thabarĩ. Mũthuri, mũtumia na kana. Mathiĩ kwao. Kwa mũirĩtu. Mathiĩ kwa mũirĩtu. Ona ndakwamba gwetha mũndũ ũngĩ. Mathiĩ o marĩ erĩ. Kwamba tu kũgeithania. O ngeithi tu cia mwathani na gũkĩonia aciari arĩa kũrĩa irathimo. Icio irathimo nacio. Tondũ rĩu kũrĩa kwa mũthuri rĩ. Nĩmathiangaga. Tondũ function nĩ moĩkaine rĩu kũu. Wanyita. Rĩu rĩ haha nĩho rĩu ũhoro ũkũrehe kizungumkuti. Wanyita. Na nĩ mekũrandi wega. Makarandi wega kũrĩa gĩcagi ka. Kwa mũirĩtu. Magakĩhingũrĩrwo gate. Nĩ sister yao. Ya mũirĩtu no kũmahingũrĩra gate. Na rĩu wakĩmenya rĩu na waciari rĩ. Matikĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wakona wa nyũmba. Mĩrango ya nyũmba mũrango wa nyũmba ndwakoragwo ũroretio gate. Aca. No nginya ũthiũrũrũke kidogo. Na to nginya ũthiũrũrũke. Matiagĩthiũrũrũka. Gũkĩgeithia kĩ? Gũkĩgeithia kĩ? Mwarĩ na mũthuri wake na kana gacũcũ kao. Na waya moka kũgeithia. Aciari a mũtumia. Na nĩ ũgũkora aciari maikarĩte thĩ. Mametereire. Rĩu thĩna nĩ rĩrĩ. Mũthuri ũyũ ikĩtie mũirĩtu ũyũ rĩ. Mathomaga na mũthuri ũyũ. Ithe wa mũirĩtu. Andaroe. Akĩmenyera kũ. Ai mũndũ akĩkwĩra baba etagwo Njĩhia rĩ. Ũkĩmenya nĩ Njĩhia rĩ. Njĩhia ona ta kuma ndaciarwo Njĩhia nĩ ciamanĩtie nacio kĩrĩ nyingĩ. No wĩciarĩ nĩ Njĩhia ũrĩa mathomaga nake. Maigania rithoguo rĩ. Gũikania rithoguo. Makĩmenyana. Karĩ we. Imagine. Mathoma secondary nake. Kũrathaka. Nĩ ũraimagine mũndũ mathomaga nake arehetwo gũkũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa. Kana niĩ ndeheirwo mũndũ twathomaga nake nĩ wa ithĩra wakwa. Na niĩ ngwetereire mũgeni. Nginya nĩ warĩrĩirie kijana barubaru. Nginya nĩ warĩrĩirie kanyama na kagũkũ. Ndangĩrĩa. Ndangĩrĩa. Nĩkũma gĩa kũrĩa. Ndĩrona. Aigua kũnjĩta atĩa rĩu. Baba. Agũgwĩtwo baba. Agũgwĩtwo baba. Agũgwĩtwo baba. Nĩguo mwĩre atĩa. Kana nĩ story ĩkũrũ mũngĩrĩa. Ndwĩrĩ mona no ũguo kuonana maithori. Na nona mũndũ mwathoma nake mĩaka na secondary mũtingĩko especially kamũcoka makoma boarding. Koguo mũndũ ũcio ndũngĩrigwo nĩwe. Ũrarigwo nĩwe atĩa? Ndũngĩrigwo nĩwe. Ũngĩrigwo atĩa nĩwe? Ndũngĩrigwo. Ũkũrigwo atĩa? Ũrakĩmwĩta wega. Kaminja. Ona mũtumia wake ũcio mwana waku ndareigua rĩtwa rĩu. Tondũ nĩekũmũtua mwamũtuĩte ũguo. Mwamũtuĩte ũguo. Kaminjo. Ndarigwo atĩrĩ. Nĩ atĩ ũguo rĩtwa rĩu nĩ rĩrĩkũ?
Na ngaga gweta marovu. Ona nginya mukaguo ndoyititwo. Mukaguo na kendo riu aritwo atari. Kare we no wenjetereire gukuguo. Ona niki kono kumenyete niwe ona ndingake ngora kwa ng'ombe. Ukagora muguta. Ota ukana icembe tulime. Tondu ndingiciria undu tondu to unginyuma na nja no ngihandika. Riu handio kana ni gukungwira kana ni kurira kana tugwika atia kana ni njete athuri arata akwa guku mone ndeto cia magegania moke tucakae. Ngai teithia maundu maya matikana tukore. You can imagine. Yes. How do you receive such a man? The embarrassment. Niwe riu wina mwari guo. Na mwathomaga nake. Na tithero. Yes. Ona ni atuite ithe na mwari guo. Mutumia waku nake ikarite haria akirite. Aligetwa ati utwathomaga nake. Utwagithomire nake secondary kuria Njiri miaka 4. Katiko kamija. Marovo riu ndeto icio ici ndiraruta wira. Endo metwarie maundu mari tondu ngugite kumenya muci. Oyo riu ngoria tare. Ni mwari guo woka nake. Mageci wakwa mwaruta nako. Ndunjire tu murutanite ku tondu kuma twatigana Njiri ngeigua ngaurutaga wira wa kwendia indo cia thitima Nairobi ri. Ukaigua atiriri marovu Nairobi ni nene. Ndana gitagi gike kianyu. Okay, yoka koko numa. You can imagine. Yes. Ugeka atia. You find yourself in such a situation. Yes. Na nikyo muthoni murero mwambe amuthiete muno. Mwambe otware mundu kuri. Reke umwele tuthie tucere na tucoke. Ota kuigwa mambo anyu ya mumenya muno we gukira. Alate hekali twara mwitoto oyo to. Kana ona angikoria komba gutwenda ra mumenya ri ndukwona uria marorana. Body language ugakorwo very keen. Na body language. Na mathia uigwa mwitaka ritwa. Yes. Ucoke ru hau niho ucoka kumenya mathomaga boarding school imwe. Itagwo boarding itagwo atia. Itagwo high school. Secondary. In the same secondary school. Yes. Na ni moyaine makiria. Riu ucio nako hindi ya kuracia ri. Angirutio ku. Ucio no maumeja agikone gwakwa mokite no maumeja mathuke mutwe ucio ne guthie mangethie waguro muracio motatira ithe tia million mara muthenya ucio arikerio ingemeki cio ingira athuri aria maretia mumetie maumeja nginya manoge mathie twona kana hari undu tungika tumatigithukanie kamundu kau nindi koige thukuru kari kamundu koru muno getigiritwo nginya gicagi gia gwitu mwire tuothe akionekire nako nikeragwo ndikwenda ndugu yo yaku na ng'ania tegakua kahiu na kibiriti nikugena mwarimu na mutura mwaragia thimu-ini no mutire mwamenyana nginya agakuragia riu ri tondu we ni ngeigua ukina mwari wakwa kwanyu ni kwake murahi gwitu ni haria Nyandaro haria engineer gwitu ni engineer no tumite kuria mwena wa Murang'a tugiuka guku engineer amwe ni ithite ha makuyu tutike mwetereire ni tugoka awa ni tugagiuka ni tugamenyana makiria muthenya ucio agwitage awa thimu-ini masaka ni mureto na agwita marovu gwire ero Nairobi ni kwenda ndurumeni sawa basi murangiri rangira ngoro eno we mwaki wa nyumba ndaguthaitha unjakire tondu cia kwiyakira no iri momoka they end up coming down. Yes na ndirakimenya mweri uyu tukiri no mweri ukoragwo kibranditwo maundu maingi na ringi na ringi agikoraga ati ringi ni twagire nginya kawitikio kau of which
ni ukaithagia ria ngĩ ona ũkamarĩrithia. Whereas you know that we mambo yako inaenda nywe. Inaenda sawa sawa. Inaenda sawa sawa. Na nĩ ũkoragwo wĩ in a position ya kwĩbehave tao. Nĩgetha matikae gũtanithia mathina mao kuri we. Exactly. Yes. Waikaraga we mũndũ wĩhorereire na ũgakĩmonagia ũrĩa gũtarĩ kwega. Because you know that mambo sio mabaya vile kwa sababu no warĩ na bumper harvest tũgĩũka gũtonya mweri-inĩ wa December. Yes. Na wakĩvanga ũgagĩkoraga atĩ maũndũ no maikaire wega. But you see tareke ngwĩra nĩwona kaũndũ kau gagũkoraga atĩ nginya ũhoro wa kwaragia ũhoro wa Januari nĩ kũũmĩrwo nĩ kawĩtĩkio kamwe. Of course. Yes. Na nĩ kawĩtĩkio by the way. Na nĩ ũgũkora atĩ ta imagine nginya wĩna mbia cikinyĩte cia kũrĩha thukuru ũkirie thukuru ũkarega gũkiria tondũ nĩ Januari. Imagine. Na mĩeri ĩno ĩngĩ ndũkoragwo na balance. Let me tell you. Mĩeri ĩno ĩngĩ ndũkoragwo na balance. Yes. No tondũ nĩ Januari. Na Januari nĩ ya kũhara. Na mwana waku ararĩhio ciringi 15,000 kana 20,000. Yes. Nĩcio ararĩhio. Na ti atĩ ndũrĩ nacio wĩ nacio. You have that money. Yes. No nĩ tondũ he kĩũndũ kĩahandirwo thĩinĩ waku. Atĩ Januari maũndũ matiagĩrĩirwo gwĩkwo marĩkie. Aca. Yes. Ndwagĩrĩirwo kũrĩkia. Nĩwagĩrĩirwo kũgĩa na experience yu atĩ you are experiencing a very dry spell. Yes. Ya Januari. Ta makaa biũ. Ũgaikĩria mwarimũ 8,000 kana 7. Na ũkamwĩra mwarimũ eterera mayoka midi-term hau gangĩ nĩngeka atĩa nĩngabanga ningĩ we na ndio kĩoĩ Januari ũrĩa gũkorwo kũhana. No wĩnacio na tiende harĩ ũndũ ũngĩ ũbangĩte gwĩka nacio. Gũtirĩ irarĩ cia bithi waigĩra cia bithi. Yes. Na tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ tũtahingaga. Na ti atĩ rĩngĩ ona nĩ mbia ũtarĩ. Aca pesa uko nayo. Yes. But you just don't want to do them, do those things. Tondũ atĩ nĩ Januari. Wĩna mbia nginya ũngĩhota kũgũrĩra ciana kĩndũ cingĩrĩa. Wakamwĩra icokete thukuru. Yes. No korio nĩ mũtumia agakwĩra rĩu ciana ici iraiganga nĩirenda kũrĩa pizza. Januari no ũrĩaga pizza thutha wa thigũkũ ici ũrĩa tũrĩkagia ciana mũno we nawe. Januari mararutĩrwo kũ pizza ithetio marugĩre ngima hau marĩ na tũthũkũma makenete. Rĩu tũrĩkagia ciana mũno cia gwathire nginya igĩgwatha rĩu iragwathĩra nginya nda. It happens. Yes. And tikuga atĩ ona ndũrĩ. Aca. Na tikuga atĩ ona ndũrĩ na ũhoti wa gũkenia ciana icio. Aca. No nĩ harĩ kĩrĩa kĩahandirwo thĩinĩ waku kuma o tene tondũ nĩwaiguaga guka wanyu akiuga. Yes. Ũgĩcoka ũkĩigua ningĩ baba wanyu akiuga. Ũhoro wa Januari. Januari andũ makoragwo marĩ aharu. Ĩkoragwo na mĩeri 2. Ĩkoragwo ĩ mĩeri 2. Yani you believed that. Yes. No gĩceti maindi yaku. Maindi yaku ĩkoragwo ũguo. Na gũtirĩ mũndũ ona gwaku na mũtumia waku nĩ oĩ atĩ ndwagĩte. Yes. But you are just behaving like everybody else. Just because it's January. Tondũ atĩ nĩ Januari. Januari maũndũ maingĩ we. Ona ũiguaga ũkonaga ũkaiguaga atĩ ona mũthuri atĩ nĩ aturiĩte mathabarĩ marĩa athiaga ndarathi. Tondũ nĩ Januari. Atĩ tondũ nĩ Januari. Nginya kũndũ ũrathiĩ ũngĩthiĩ wone indo. Na nĩ indo cia na nĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũgethe indo. O gũtiga tondũ tumwe-tũine nĩ Januari. Atĩ nĩ Januari. Atĩ thabarĩ mũndũ ona nĩanyihagia thabarĩ tondũ nĩ Januari. Mweri ũcio no ũngĩtĩkĩra kwaria ũmaguo mwenyewe rĩ. Mweri ũcio rĩ. Ona kũngĩkĩhoteka nĩguo mweri ũrĩa andũ makoragwo na indo piũ. Yes. Mena indo. No magakinya. They don't want to spend. Yes. Tondũ meragwo atĩ mweri ũyũ ũgakoragwo nganathi kwa ngacigana. Atĩ ngaciathire tũrũgano we twambire kũheanwo kuma o tene we ũtũrĩte ũiguĩte. Na ũkambia kũwĩtigĩra. Unaanza kuiogopa. Januari ona akĩrĩ hinya mũno ũiguo mũndũ agĩkũhũrĩra thimũ ya kĩrĩa nĩ arenda ũgĩke atĩ ũmũikie kĩndũ. Tondũ mũhingo ũcio thomũra Januari rĩu nĩ wamenya. Tũracokire ciana thukuru. Na nĩ wamenya tũraumĩte mathigũkũ. Ona rĩu ũranjaria ngamba kũhenũkwo tondũ ndamba ndarigwo ngwĩra landlord atĩa. Na hingo thigũkũ ona gũtirĩ kũndũ ũrathire we. Ona nĩ ũrĩhĩte nginya landlord. And they believe.
Auga nĩ mathigũkũra ũtĩũndũ mũnene ũrekire na thigũkũ hakuna it's only that believe atĩ January nĩ ũkoragwo wĩ mweri mũru mũno wa Brad rũgĩtwo mweri mũru na kĩrĩro kĩrĩa gĩkoragwo kĩho kĩnene kĩa Januari rĩ no kĩa andũ arĩa maraingĩria ciana thukuru na arĩa maragũrĩra ciana mabuku acio no ndithie ndaigua andũ marũrũnganĩte makĩrĩ makaiga atĩ Randy Road witũ anga ciathire ciaikũrũkire arĩa expect atĩ tũmũrĩhe Januari ndaigua nyona kwa andũ makĩrĩha na ndũigua atĩ andũ maingatirwo atĩ tondũ nĩ Januari maingatwo aca ndithie ndaigua rĩu koguo Januari ngwĩcirio nayo rĩ yacemania na mĩeri ĩno ĩngĩ ĩrĩ rĩ ona itinjuithanagia endaga kũnyua ĩika nĩ gũcamba kũrĩa yacambire imagine Januari maikare metha ĩmwe na December itingĩikarania metha ĩmwe na December story ingĩaria ajambithirie mũno we njĩre atĩrĩrĩ kaingĩ na kaingĩ ona tũkorwo twĩ mweri ũyũ nĩ ũroka katiguo nĩguo we know na tia gũtirĩ mweri ona ũmwe kana mwaka ona ũmwe tũrĩ tũuma December tũkarũga mweri wa kerĩ tũgoka February gũtirĩ Januari ĩkoragwo ĩkũng'etheire hau no nĩ ya Brad roka ũndũ keho na tũtiendaga maũndũ maingĩ aca tũikaraga twĩ na guoya ona gũkĩrĩ ciama ihingaga Januari ciama they don't contribute Oiwa ithuĩ twambagia kũruta mũkũwe mweri wa ĩrĩ December nĩ twĩthũkangagia mũno na wa mũrĩ thũkangĩtie na kĩ tarĩu December no lethũkangirie na kĩ ndarĩ nginya merry go round rĩu na weherie Januari hau sincerely speaking na weherie Januari hau na ĩkeherio mũgacokererio mweri wa kĩ wa kerĩ na mũrathiũrũrũkana nginya mweri wa ĩtandatũ nona rĩu mũgĩkarĩkia mweri wa ĩtano no nĩ mweheririe kĩ Januari nĩ ũrĩa kwao yũmĩte na andũ maiguaga atĩ ayau ndirona niĩ tũkĩweca na ithuĩ heria Januari we ũkendeka tũnyamũ eherie Januari koguo kambĩrĩrie February na tũkandĩkwo ndwĩwona hĩndĩ ĩyo mũgomanaga kĩrĩkaga mweri wa ĩnana kĩanyu nĩguo gĩthiraga mwacoka rĩu ningĩ mũgoka mũrĩrĩ rĩngĩ ũkaigua magũrũ no andĩka Januari hau we nĩ ngwandĩkĩte iho Januari nĩ twaigire keheragio we Januari twaigire heragio koguo mũgĩikia moko rĩ mũramenya Januari gũtirĩ mũndũ ũgakorwo agĩũtha gũtirĩ mũndũ ũkarĩa Januari nĩ mũigire heragio nĩ ũrĩa kwao yũmĩte andũ matikaruta kĩndũ Januari ho na gatambanĩrio rĩu kaũndũ kau ga gũtambanĩrio in fact nĩ ũkoraga ona rĩngĩ some people are just careless gũgĩũka December tondũ nĩ moĩ Januari ĩkoragwo ĩnjũru koguo ũkũhũthĩra kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo tondũ Januari nĩ ĩgakinya Januari agwo ũkorwo ĩnjũru ndwagwo gũkorwo na kĩndũ ndũkebange ũndũ ndũgũkwĩbanga ũndũ na Januari and no ũhoro ũcio tu wa gũtambanĩrio na kuri andu tamakana ni kuri andu by the way igua amathiaga holiday cia Januari rĩu ĩyo ũraiga atĩ nĩyo njũru andũ arĩa especially andũ mũndũ rĩngĩ ena twĩra twake na nĩ twĩra tũngĩthiĩ na mbere tiga mũndũ wa kwandĩkwo kũheo rũtha rwa holiday rĩ mena kuma Cape Town Mauritius ũiguaga mũndũ auga Januari ndwĩ mũtikorwo na mũhatĩkano ndirĩ mũhatĩkano ũthiaga akorwo nĩ kũrĩa beach inĩ mũkoraga atĩ nĩ mũra enjoy kana swimming pool-inĩ mabatha mũhatĩkano gũtirĩ handũ mũrahatĩkana na andũ ũrathaithwo nginya nĩ madirector marĩ othe na tena no ngĩka pre-booking ũrĩ hagaraithi taki 50% off na mwakorwo na madirector hau nĩo marakwĩra wongerere thikũ ingĩ 4 magĩgũthaitha etha mone mbeca cia kũrogotithia gĩko waste management nĩ hingo mathiaga holiday mebangĩte wega I'm telling you asafi basi kiuga mũtũri agathoma mũturi magĩturia manu makĩhoya mũturi tondũ rĩu gĩtiragĩthomeka na nĩ akĩrire macicio
na no kwä andå mahunjagia na raini nyingä må no. Yes, he må ndå kwä raga tå gå thoma kuma må hari wa gatano nginya wa 28. Luka 12 tå rathoma kuma må hari wa 5 nginya 28 akå nina na wä he 3 å ciarä kä ndå tahä ta 3 må tå mi kwa må kimi nä ahä tirie akä rä wageraga hau ahä tä rä wake geraga akä rå tithio mauti kä rä a ngekire nä kuga ngägire atä rä rä he is not in a position. No ndå å yå koragwo na confidence nene må no tondå mwä na må kwanza wä rä two nä må tungateri waku nä å gathoma ithoma na nä å hå rä te hia 3 nä må tungateri waku wa gå cagå ra atä å thome ithoma confidence ä yo koragwo overboard mä koe igå rå take nawe ndå kinyagia raini 2 å guaga må tungatä iga atä rä rä reke tå teithio nä reke nyina wa Susana nyina wa Susana ngwä ciria nä getha tå nyite ithoma rä u wega rä tondå nä ndä rona Mwaura Mr. Mwaura kwanja gwitaga Mr. Mwaura nä getha ndå kaigue tarä gå kithio nä ndä rona Mr. Mwaura ta thikå ici gä kå yå kä raga må rema ti gä kå yå kä raga må rema onake nä aramenya nä kå hä ndå hä ndä te ti gä kå kä raga nä å hä ndire gä kå yå is not a joke. No, it's not. It's not. Gä kå gä tiendaga må cetho nä kä endaga ona angä korwo ona å tahutä tie kä ndå rä gä kä remaga tondå na nä wambaga gå thiä no kamenya we nä å gathoma ithoma rå na å karä thiä thuru kwanja ona maita maingä må no å karä thiä thuru na å gathoma ona wanä rä ire we wiki nä getha å igue kana nä å kahä tia wanginya harä a ndonaga raini we gå gatemano ona raini gä cenjania å guo gä kä rathiä na mbere no ndå nä thoni nyingä må no ona icio atä å tuä kä te we nä å gathomera må tungatä kwanja ndå kå rä aya moka nä ndikå ria kana kä no må tungatä nä wo gå kaga kå rathima igongona fulani na nä we aracagå rire å kä atä we nä wo kamå thomera ithoma nawe å tå mirwo gere kwa må kimi å gä gateni tondå å ragera hau gateni gakwarå ra maca å kerwo å gena kä rä a gateni gatwendi nä gatwendi ä to må kä re ingä nä gatwendi na kabaä ga macoya nä kuma ndä rauma ä ka atä rä rä tuona atä rä tondå må ndå rä a uma atå rehere kanyamå nä acereirwo rä na auga atä ngari yake anga nä ä kire atä a rä nä guo we ngari yaku å kå gerera hau ithä ndwanjä ire å hä tå kagä ra hau nja hake hawa må thoni no ngere hau basi thiä nä agå kå nengera gatwendi na kabaä å ke nako tå rehere nä getha athuri ona makä one kä ndå gä a gå kä arå ra macoya nakä basi akauma nako naku akauma nako gakwä gä ra agatagatä ka magå rå akwä ra må mauti yohi athuri ndä ndaga gå kuo ro å guo ingä rä no nginya å ngune nä getha rä rä å menye kä rä a ndakå nengera nä kä ndå kĩega ngunde rå hä nawe kunde rå mwe na coka kabaä gaka nako å kunde rå hä a nani ngunde rå hä a å kamwä ra ona ndå ndå iguaga anything aca nä kaba kwanja å ramå ria å kamå ria rä u rä gatiakä agä ra må no ona gatirä na å ta å rä a å ngä njä rä gä te kå nyua må rati na ngä enda kå mena hä gaka ndå niä nani tiga nä må thuri å cio tondå nä må thuri må rata wakwa rä ndå niä ndikä rugaga gakwendia tå ga må thuri å cio ndä rakimä ire tondå må rata wakwa må no nä kagä ra ona kena gacukari kega må no nä ngogoyo ä no kana ä no nä ngogoyo nä ngogoyo gakogega å kä nä å tå maga nå ngå rä rwo ä niä nani rä niä nani thondekaga na å kä hä ndä ä yo rä å nyitä te wä hia cigana igä rä å kä mwä raga ona nä å kwendaga gå thondekere å kä mwä ra gå gå thondekere å kiuma rä akorwo njå rå kä rwa må ico må ico ukona njira wega ugikinya igongona wambiririe guthigina ukanengerwo ibuku rwo guthomaga na ni ura practice te hau hothe ona irio githoma mwene mukangu harathomwo na Gikuyu
ukamba kwanja ukamba ukahitania nginya ibuku ni ibuku niku no wega uragwo guthoma ibuku ria Jeremia yes Jeremia 16 muhari wa 9 nginya 16 ukaingira Isaia yes wathoma ndumiriri mutungatiri akora mbere mutungatiri akarigwo ati kukugura thoma message tiongo na kuhunjia akora ukonoka akarora hario thoma akoiguriria hario akoiguriria hario oi hai tomo rubena mundu agethema especially ugikorwo wina undu na niramenya undu uyu we ni very important yes na we no wina wigiririkia ucio kana responsibility yo riu ni ukagwo ukimenya ati no agwo gwikate kwimenya no agwo gwikinya tondu ti kwega yes ni uguconokera hari ugu okagia ndu kagogorio na amirwo guthoma nake ndu na okire anyuite unginywa njohi ati ugithoma ikirikaniro nake muthuri nake ona maundu maya nake ekaga rimwe angihotire gweterera na riu no guthoma angiathoma ni aguikara thi angikara thi anyue tikwenda utegwendaga kunyua ni mugithera na mukimi ni mugema murute mauti mugema kwirie murute sawa